ari ya kurehe nduthi cia kuhuthira hinya wa thitima meri iri ukite na ikioneka ta ikurehe uguni munene makiria kuri maria maturigiceirie na gufacirira mihuko ya twarithia amwe ao maroneka kungatheria mubango uyu makiuga nduri na ngurani nene kiumithio kiringithania na nduthi iria marahuthira cia maguta tabarira-ini itu ya ngano cia nduthi umuthe mwaniki witu Julius Karithi wa munene ni araria ndere ni kana ni arire ndereti ino na atwarithia a nduthi hamwe na aria marashitura riboti yake igitariria wiharĩria wa atwarithia a nduthi harĩ kũiyũkia mũbango ũcio. Bũrũri wa Kenya ũrahanyũkania na mabũrũri mangĩ ma thĩ harĩ gũkinyanĩria itanya rĩa kwagĩrithia rĩera itheru na rũhonge rwa nduthi Kenya rũrĩ gatarũ-inĩ ga thabarĩ ĩno ũiyũkia-inĩ wa nduthi cia thitima iria itarathũkia rĩera na ndogo. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Mũbango wa kuongerera nduthi cia thitima bũrũri-inĩ ũrurumũrĩte ndereti hiũ gatagatĩ-inĩ ka jeshi ya nduthi, gĩcunjĩ kĩnene gĩkĩoneka kũhũrĩra rũhĩri endekithia rĩrĩ arĩa mararegana narĩo marĩ na itũmi ciao kĩũmbe. Nĩ challenging tondũ for one ũtarĩ trained nĩ haritũ mũno kwamba kũhũthĩra nduthi ĩyo. Twamenyerie gwĩka kĩenyeji lakini ũndũ ũcio ndũkoragwo ũrĩ mwega mũno, na training nĩyo kĩndũ kĩa mbere tũngĩhoya thirikari yambe ĩke. Ndaringithania nduthi ĩrĩa ya petrol na thaa ici ndĩna ĩno ya thitima. Thaa ici ndĩna ĩno ya thitima nĩ ndĩrakena mũno. Kĩrĩa ndĩrabatara no gũikara ngĩrora ihiga rĩakwa kana rĩna mwaki, ngaturaka haha dashboard-inĩ, ngacoka ngarora harĩa ka station karĩa ke hakuhĩ harĩa ingĩ swap hakuhĩ nĩgetha kũgirĩrĩria ndikahorere bara. Si mbaya na pia upande mwingine bado si mzuri juu tumekuweka na hizo pikipiki kwa soko, kuna zile zikuja mbeleni. Disadvantage ya pikipiki kwanza haina nguvu, mvua ikinyesha inazima. Alafu pia hiyo toll station za kucharge hizo pikipiki haziko. Thikoni ni thutha wa President William Ruto kwanĩrĩra kĩrĩa agwetire ta ndũmĩrĩri njega kũrĩ jeshi ya nduthi ĩgiĩ bũrũri kwanjia kwamũkĩra nduthi cia thitima mĩeri ĩrĩ yũkĩte. Jeshi ya nduthi ndĩonete toro ĩgĩcũrania ũrĩa mwĩgariũrĩre ũyũ wa maũndũ ũkũhutia rũhonge rũrũ, na ona mũbango ũyũ ũkĩoneka gũka na ũguni mũnene. Atwarithia amwe maũigĩrĩire ratiri-inĩ ya gũthukia ũritũ waguo kũgerera mawoni ngũrani. Niĩ ta mũrĩmi mũnini ndĩna twana tũtano ndĩrarera, twana tũu twetereire wĩra ũcio harĩa ngũhonokeria ciringi nĩho ingĩteng'era mũno. Ũguo nĩ kuga ĩngĩgeria gũthondekwo no ndũge harĩo na ngũshifti na ihenya mũno gũkĩra ũrĩa ingĩikara harĩ ĩno ya maguta. Nĩ iramasĩvĩra mbeca ciao, nona ta rĩu tondũ ciĩna betiri igĩrĩ rĩ no ahote ta rĩu teno Corbett ĩna betiri icio igĩrĩ, rĩu icio betiri igĩrĩ rĩ ikũmũtwara like 140 kilometers. So mimi nilikuwa naomba kabla wajafanya uamuzi pikipiki ya stima waite the stakeholders ambayo ni tukae chini tuzungumze, tuwaambie ile kitu ambayo tunataka. Actually ni nguregana nawe hanini iguru ya savings todo initially tukiambiriria research itu twa projected clients mari nĩmegũ save kĩndũ ta 30-40%. No rĩu harĩ hakinyĩte ta rĩu for example Akride nĩ tũrahe customers package ya 350 shillings ya muthenya mugima gũcenjia kana gũcharge batteries ũtekũrũgamio. Icera rĩa ng'ano cia nduthi iganda-inĩ iria cianjĩtie gũtura nduthi ici rĩronania wĩharĩria mũkinyanĩru wa gũtacũkia ikinya rĩrĩ ikinya gwa ikinya, tũgatarĩria ũrĩa nduthi ici iraturwo na ũrĩa ũki wacio ũraiyũkio nĩ atwarithia. Twambagia mwena wa mbere wa bike, that is shoko na steering. Tugekĩra shoko na steering, wafu ugekĩra mũgũrũ. Part 2 ugekĩra mũgũrũ wa thutha, wekĩra gacoko cia thutha na swinging arm. Alafu ĩgathiĩ stage 3 ugekĩra controller na ugekĩra converter, ugekĩra footrest, makanyangio ya passenger na driver, ugathiĩ stage 4 ugekĩra wiring, ĩgathiĩ stage 5 wiring ĩgekona ĩgatesto, alafu ĩgathiĩ stage 6 tugakava bike. Kũringana na arĩa maciũthĩrĩte marauga ũguni wa nduthi cia thitima ũkĩrĩte wa nduthi cia betũrũ na hanene ona gũtuĩka gũtiagĩte mĩhĩnga. Ndĩratigwo na kĩndũ tondũ rĩrĩa ndĩrahũthagĩra maguta nĩ ndĩrakĩraga maguta ma 780.
o muthenya riu riria ndina ino ya thitima ndakira iyo package ya 350 riu no jeje ihiga riri muthenya mugima 24 hours. Of course niturenda ku encourage ado gucenjia na gukara muturire urateithia environment koguo nitugucokia carbon emissions cito thi kuri aria mateteire mubango uyu marauga nduthi citire na hinya wa gukua mirigo meritu the video na gwato kunderu wa ceceni cia gwikira mwaki betri gatagati-ini ka mihingenge. So tunashangaa wakati wanatuambia by September inafaa tukue tunatoroka kwa hizo mafuta tunaenda kwa hiyo, na ili hali hata wasijaona mikakati ambayo wameweka kuunda hizo toll station everywhere. Just for example, pikipiki yangu imeisha moto, nimepeleka mtu mahali kama huko Mlolongo, nitataji wapi hiyo pikipiki? Inabidi nisukume, labda toll station iko Nairobi CBD peke yake, na mimi nilikuwa nimepeleka mteja mbali. Nyamono kule ya kilomita 80 kule igana rya 50 iria no tutariirio, na for example ya 80 ri ni nyumaga Kiserian goka guku gacoka Kiserian na guthie gwika ne kilomita 32 gucoka ni 32. So already ona itarutite wira atigiro kilomita 18 ndaiga ni kuruta nacio wira ri ni challenging. Mubere wa nduthi ino ya thitima uraguciriria athii na atwarithia kuna ndiri na inegene ona kana gitango kia ndogo na kuri aria mamenyerete kuigwa mururumo wa nduthi makamieherera ona kana kumithema ukiri wayo waya gutuma aria matari kihariro barabara-ini gwikora hatika-ini ya mitino mahinda kwa mahinda. Twethe aho na tukiendaga kwaria tondu riu ri kiri orona ri urakora gwaku thaici urafodi ngima ya matharu na wakiria hau no menye ngima nekigite goro ugekora haceke no tondu ni irahota kugaika ri uga purify raithi no economically ni tugeria kurorwo tutire hega. Hatuko sawa kabisa. Bodaboda hata amezindwa zaidi kusomeza watoto wa bodaboda, wamejaa kwa manyumba. Bodaboda sasa hata kulipa bili zake, nyumba na hiyo vitu zingine ni ngumu sana kwake. Bururi wa Kenya utemire nduthi milioni 2 iria nyandikithie nyingi ciacio iria ihuthiraga beturu na riu riciria ri ihinda riri ria atwarithia aingi a nduthi ni ria uria makota kugarura nduthi ciao cianjie kuhuthira thitima ona kana kwarira mubango wa kuiyukia nduthi njeru riri thogora wa maguta umarituhiirie muturire. Thirikari ikiaragira mitaratara ya kuongerera nduthi cia thitima guku bururi-ini aria makoretwo ruhonge-ini ruru rwa ukui wa nduthi maruga ni mehariirie kunyita mbaru mubango uyu indi makoria thirikari imakuruhanie mibango-ini yothe iria ikwarira igie ruhonge ruru no cia nduthi kuma guku mucii munene wa Nairobi. Na tugicokereria Abel Kipsang na Beatrice Chebet nio mahotanite bitika-ini cia mahenya ma bũrũri ya National Super thutha wa kũhota timu ya Naivas na bao 2-1 ngucanio-ini iria irathakirwo muthenya wa ira. Captain Joe Kiplangat niwe urabungire Murang'a Seal bao ya mbere ndagĩka-ini ya 15 no nake Ken Mutembei araiganiria Naivas thutha wa ndagĩka 5 ndagĩka-ini ya 20 thutha wa ndagĩka 4 Fabian arabungira Murang'a bao ya kire na uhotani wa Murang'a Seal we pointi-ini 61 na ihotete Shaban na pointi 1 ona gutuika Shaban ndithakite ngucanio igiri. Kitu ya kwanza mimi ningependa kushukuru vijana kwa ile effort wameweka kwa hii game ya leo. Mimi kulingana mimi ile game na face ni kama finali. Sisi kama Murang'a Seal juu hakuna timu inakuja rahisi. Kwa hivyo kitu ningependa kuwajima vijana tuendelee kupushi hivyo juu sasa niko na game 4 zenye zimebaki. Ningangane tu mpaka dakika ya mwisho juu huwezi jua vile mipango inaweza kuwa. Na ilikuwa ni game tough having that tunacheza na team iko second na wana contest kucheza Premier League. So it was a good game but nimekuwa punished from my own mistakes. So the 2 goals zimekuwa out of my own mistakes but imekuwa good team pia imetupatia challenge. Abel Kipsang ni wathamakire mahenya-ini ma mita 800 na 1500 mwena wa rume thiini wa ikerekari ya mahenya ma borithi maria matirihetwo umuthi kiharo-ini gia Kasarani. Kipsang ahotire ihenya riri na ria mita 1500 na ndagĩka 3 na sekondi 36 akiiga thĩ mũng'ethanĩri wake munene Elijah Manangoi uria urikirie na ndagĩka 3 na sekondi 38. Mwena-ini wa Nyarari njorua ihenya ria mita 500 Beatrice Chebet ahota ihenya riri ria mita 1500 akirikia na ndagĩka 4 mbere ya Brenda Chebet uria urikirie ari wa keri na Caroline Nyaga akirikia wa gatatu. Nilikimbia pia 5000 meters jana na pia nikakuwa position 1 na my aim na target kuda best. Race haikuwa mbaya
Ngawaja tulikuwa tunachungana, kila mtu anataka akimbia mzuri kwa kuwakilisha region yake. Nafurahi nimepata gold. Sasa ninapeleka region yangu. Kwa majina naitwa Beatrice Chebet. Nakimbia 5000 but leo nilikimbia 1500. So nimekuja leo kukimbia police championship. Kukimbia 1500 for speed kidogo. So because na prepare kwenda Oslo, niko na 3000 Diamond League on 15, so niliona ni best nikimbie at least 1500 nione venye mwili na respond, nione speed yangu penye iko sofa. Timu cia mufira wa maguru Harambee Stars na Harambee Starlets na Rising Stars ni huretwo njekini thirikari akimanjika ya shiringi milioni 20 kugerera ministry ya mathako. Sheki ya shiringi milioni 10 enetwo timu ya Harambee Stars riri marehareria ukanyita itemi bitikaine cia Four Nations iria igathakirwo bururi-ini wa Mauritius. Sheki ya besha icio eneanitwo ni minister wa mathako Babu na Mambwa awe wiraneire wirutiri wa thirikari kunyita timu ici mifango-ini ya undu uria wamukiritwo wega ni president wa kiama kia mufira FKF niwe uikaine ta Nick Mwendwa na kocha wa timu eno Agent Firat. As government, we want to show full support, and so today we have offered 24 million Kenya shillings total, which includes money for the trip to Mauritius, where they're going to participate in a four-nation tournament. It includes allowances for players. We want these allowances to be paid in advance before they go for the games in Mauritius. It also includes support to our under-18 starlets, our under-18 girls who are preparing for Sekafa. We have paid the allowances also in advance and also made sure that their accommodation for camping is also settled. Mwezi wa 9 tutacheza tena. Tunapanga kucheza either Middle East ama Europe mechi 2. Mwezi wa 10 tutacheza tena mechi zingine 2. Ndio sasa mwezi wa 11 tujiandae kucheza katika qualifiers zetu za World Cup. So if we are happy, more than happy, it's also psychologically very important for us to feel the support. So, and this means we can solve a lot of problems we have in organization and so on, and this will help us as technical staff and the players too. Na nĩ ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo mitambo-inĩ ya Inooro TV kuma rĩrĩa twambĩrĩirie mũtambũrũko witũ wa thaa ĩmwe ona aingĩ anyu twambanĩrĩirie na oro matemo na rĩu twarĩkia gũtiriha mũtambũrũko witũ wa thaa ithatũ ngagũcokeria ngatho mũno mũno makĩria tũkĩrĩkĩrĩria tũgũtiga na mathe tikwĩremwo na ũmũthĩ ũkoragwo wĩ mũthenya wa thimo Thursday na ndĩkĩrĩo nyika no ndirĩ nyika twĩna nyararie harĩa ĩgwĩtwo Njoki wa Chege na thimo itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ rauga njokanarua ethiraga narua kana yuraga narua njokanarua ethiraga narua ni andu ingi muno ukoraga mundu uturite agiginyanite na kaundu akagiginyana na kaundu kau ginya ukona ni goka kugacira ringi ukuru-ini ngi ukora mundu ringi ka biacara nageria kuiga aturaga agiginyanaga no gatirika gakinyanira riria akurire nirio kaundu kau karagacira na ndira gucokia hari andu angi nao mendaga gwika kaundu anjiririe kaundu kau o muthi uyu na atofore oro muthi uyu kana mwanake ne uma gicagi kana muiretu auma gicagi arenda guka aikare maisha maria maikaragwo ni andu aria makoragwo metaoni kana mundu ukite miaka mingi urenda guka ringi ni hindi uria rutire gutaura na njira aciko urenda uke no tuike ta Njoki no urenda guka ikarire o gite kiu no urenda kwanja guka utwikite munene undu ucio nduhotekekaga nikio gikuyu kiugaga njokanarua yuraga narua mbeca icio ringi urenda guthukuma na ihenya we mwanake munini kana muiretu munini mbeca icio urenda kana maisha macio urenda ma na ihenya matikaraga muno he muini wa nyimbo cia ndaci witagwo kama Kimani wa Turako augite ni hari mbeca cia kumera na cia kugerera mbeca cia kumera ni mbeca irio koraga mbeca icio wina cio kwa ihinda inene no ni kuri tubesa twa kugera tuka tukuritio kwenda ngugurira gatu gagurira gakari tukuo twega twana ihenya ugaikara maisha mega no maisha macio matikaraga muno ni wega na ndira kwariria mbeũ njithi tiga kwenda maundu ma na ihenya tiga kwenda gutonga na ihenya tiga kwenda kwambĩrĩria kuina na uke wine tutakigia wa Esther tiga kwenda guka thiini wa umemerekie ta mundu ta Jeff Koinange no nginya ukorwo wina
ona ndagika ungirora andu acio othe ni andu makureire wira ucio miaka-ini maingi muno na ndiraria uguo tondu njireka gwita mwanake umwe aturaga ngiaga kanjira no nyende kuinaga ngikimwira ni wega ugiuke kuria tuinaga nigetha ukeigue akinjira aca ni ndirenda guka thuthira ngoro ngiru we ndurenda kwamba kwirutira kuria ngimerutagira we urenda guka TV-ini no ngerekano nguheanaga ndukende guka urenda gutuika director utuike director takaro wanyina base maundu mothe matihananaga no nginya uthie oro kahora ni gatho cia mwanya muno mokeria ni mwendete muno andu aingi maranjuria Njambi kuria ni njui muthenya wa rucio ni agakorwo kuo arari na kahomba kana muikarire no ni arikitie kuhona na ni agagicokereria ni gatho karo we ni gatho cia mwanya muno makeria mutauri witu na njira ciiko ni Njoki Wachege ni njitagwo Ken wa kuranga kwendithirio tuku mwega na araikara ngiri marokurangira we na family yako na ngurikania we mundu wa bata.